Maritwa mao no mage gukorwo mamenyekete ta uria Dedan Kimathi wa Ciuri na General Mathengi mari igweta no mutitu ni mathiete na macungiririo ironda na irema iria cimaririkanagia ruo ruria magereire. Kwa ihinda aria miaka 65 ndari eyonera utheri wa mundu kumana na rithathi iria ciahandirwo mutwe wake ni nyakeru ari githaka akirwirira wiyathi wa bururi. Waigwa wa muturi aingirire githaka kuri mwaka wa 1953 na kuona ni undu wa mathina maria magereire githaka. Waigwa ndahotaga kwaria maria mothe agereire ari githaka hindi ya wiyathi. Murio wake Chris Kimaru agatutariria kiria oi kuringana na uria manakuru makiaria na ithe. Muthenya rio mahurirwo ni bomu mutito na agituika wa kura maitho, na from there aria mai nao ni mageririe go struggle nake to a point makinyire kuona ni makunyitwo makimutiganirie. Riu hau neho onekeire ni thirikari iria yakihuraganaga na mau. Na thutha wa mutiri kura maitho ni atwarirwo njera kuri mwaka-ini wa 1957. Ithe wa mutumia wake niwe wakoragwo akimurangira. Na hindi yo niro ndamuonire iri the first time, na nitwathire na matha ku bai-ini njera na tugikora haria ahurukaga mena muthigari. Nuko no kuhoteke thirikari oyo ikuri ona koti yari ku hindi yo ri thirikari no thirikari, so kurukundu ingihota gwika iteithie muthuri uyu ona ithu teithikire ho. No na kuri uguo thutha wa Waigwa gukorwo akirekererio kuma njera na kwambiriria maisha mangi ari muci ni agereire murito maingi. No na iguru ria mau mothe muturi ndariitikira kurutwo rithathi icio. Murio akiuga ati ni etiagira gukorwo arwirire wiyathi wa bururi uyu. No riu wiyathi ucio riu ti undu we mwenyewe umuteithitie tondu ti kindu anona, tikamugunda onire, tike onire aumire na kura maitho. Na utari angi manarwirira wiyathi wa bururi uyu Ayub Mugo wa Wajaga onake ario githaka na oikaine ta Meja Sungura. Onake rugano rwake rutario ta rwa muturi kuona onake irema cihurite mwiri na ona ciara ni ciarengirwo hindi ya nyakeru athiete kuiya mecinga. Tukigarurukwo aria mari githaka tukibendwo guti wa rizabu ni niguo njugaga utatwiranagira angiatwonire. Mugo agatutariria ati nginyagia ni magarurukitwo na magatiganirio nginyagia ni andu ao ni undu wa kwenda gukinyira wiyathi na handu hothe monagwo makunyanagirwo ni home guard aria metagwo ngati. Na muthungu akire na mbia na ithuĩ tũrĩ gĩthaka nĩ tũrahuta tũtirona irio na nĩ aramaha irio na makĩgarũrũka. No na gukirio uguo ni makaire thirikari maririkane kuona ona thengia wa gukorwo marwirire wiyathi wa bururi uyu kuhanire ta mariganire na riu amwe ni mekurire na guoya wao ni gugakinya handu mahuruke matari handu mangiitira hao ona thengia wa gukorwo marwirire tiri wa bururi uyu na magacokia nyakeru kwao. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njitagwo Wahu wa Ngugi.